ladies night. Usioe mwanamke mwenye sura nzuri sana, atakufanya uchukie marafiki na mandugu. Usioe mwanamke mwenye sura nzuri sana, atakufanya uchukie marafiki na mandugu. Mwanamke kama huyu ana sura nzuri sana, kuna mtu asiyempenda, utaishi maisha mbaya. Mwanamke sura nzuri ana tabia mbaya sana, kuna mtu asiyempenda, utaishi maisha mema. Regina Kaidelia Mokua Kaidelia fundi wa Jix. Mwanamke sura nzuri ana tabia mbaya sana, hakuna mtu asiyempenda, utaishi maisha haya. Mwanamke sura nzuri ana tabia mbaya sana, hakuna mtu asiyempenda, utaishi maisha mbaya. Ilema wangu nenda salama, hata nami kipenzi nimbaki salama. Nimejaribu sana kubembeleza wewe, lakini neema zimepita. Hata uendelema utakuja nikumbuka, nimeishi na wewe neema wangu. Nimeona ni vyema niishi peke yangu kuliko kuishi na madharau. Hata uendelema utakuja nikumbuka, tulivyoishi na wewe neema wangu. Iwe ndo mwegawe moriowe, ndo unjiganite, jiguaga jiganire wega, ona ngaigua maisha memega. Kakirigo munyendie nduri kuzingiona, uthukia mutanie nguhiciri wajeni riria ndi gukuthi. Niwe njata yakwa, ruvanu rwakwa mwendwa, atiangi ni mwingi wa gathangu, ikeno ciakwa nowe wiki. Ngai wakwa ni wega, rĩtwa rĩgoco, mavani ũndũ wakũwe mwene, gĩkĩ nĩ kĩheo gĩaku. Ndamenya ũrĩa ndanetha ngĩkinyĩria gwakwa, kweri mũndũ akĩkarĩa wake muma makoro maingĩ. Niwe njata yakwa, rũbaru rwakwa mwendwa, aciangi ni mwingi wa gathangu, ikeno ciakwa nowe wiki. Mokua Kaidelia Paulo itu. Iwe ndo nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro, undokaji wa mwili wothe nĩ kũimagini. Iwe nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro, undokaji wa mwili wothe nĩ
imagine Yawile agambia Ajini akari anguko Otere atina yoya endo no yongi Tora Ita uti akileru Ino uti ejoero Auti ajaga eke monyendi Nyoko imagine Ikilia oeaga Irio kiuki he Adigenda go imagine No eo neuki Ikilia oeaga Irio kiuki he Adigenda go imagine No eo neuki Yawile agambe Kaduri Agakare agoko Otere atina yoya endo no yongi nyotora Ita utia ki Utia joero Utia jaga ke monyendi Nuko imagine Ladies Ele ni mudanya Ladies Kamega tengera Aliondiwe ndotanjo Idako imagine Wiwe niwe nyonaga Kamega tengera Aliondiwe ndotanjo Idako imagine Yawile agambia Moku akari aburi Otere atina yoya endo no yongi nyotora Ita uti akileru Uti ejoero Uti ajaga eke monyendi Nyoko imagine Wenda kolioro ito Na veri ditano ngai Anyona ngore kaina ina Na nienda muona ngagwananda Anyona ina Na nienda muona ngagwananda Wali muthenya juma Inda siri Muto ale gwito gisagi Kamuona nie na jeni Muto ale gwito gisagi Kamuona nie na jeni Maito Ina muigene adoarea Mata udhagira kira ikoe Noe na kio dikegusia Na nengo diego koma Noe na kodeka gusia Na nengo diego koma Karaiko Vina muigene adoarea Togu sagia karaiko Noe na kodeka gusia Na nengo diego koma Noe na kodeka gusia Na nengo diego koma Delhi from Dubai Delhi Dubai Ukimenya thina witũ ũrĩa tũtũrakijiji twageria mũno na kĩo nĩguo tuone wĩra twageria mũno na kĩo nĩguo tuone wĩra wĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra karaiko ndũĩ nako ndĩkagucie na nĩngũthiĩ gũkoma
ino nako ndigachine na ningothie gukoma muthama fundi wa jeans eithika uria githura 45 inda ciarĩirwo gwitũndia kanyũmba-inĩ karũthiro mũciĩ warĩ andũ karũĩ-inĩ gatagatĩ-inĩ ka irĩma kũndũ kwarĩ na mũthanga ũtangĩrĩmĩka itwa ciarĩtwo tũrĩ 10 nini ndarĩ wa kĩingana aria maitũ magĩthiĩ kũrĩmia nao aciari marĩ mĩhang'o-inĩ gatigagwo kũu mũciĩ ndeithagia tũgondu itakinyia mĩaka 7 nĩtwacokanire ndundu na aciari narĩa maitũ makĩnjĩra thiĩ cukuru nĩgetha tũkĩrore kana nĩtũkeguna gathuri geithĩria gĩthĩnji nĩndathomire na ngĩrĩkia Ngai-inĩ mwega nĩndonire wĩra ngĩthũkũma ndĩna kĩo nĩgetha ndeithie aciari akwa irĩ ngoma no ndoraga rĩu ndĩ thĩna-inĩ ngĩhũra ngita nyone gĩa kũrĩa ndigakue nĩ korona nĩtwaigĩte ndũgũ na mũirĩtu nĩatũmire njũre mũciĩ na maisha makayore ona marũa nditũmaga ona kĩng'otore ndirĩ ingĩtũmĩra maitũ rĩu nĩndĩkĩtie kwĩrira anota mũri ũrĩa warĩte wavana maitũ nyamũkĩrai njoke moko-inĩ manyu nawe mwendo atigũoro rĩu nĩndainũka gwitũ Mũrang'a gwĩ maitũ Jeni gatue macani indako ndirenda yokanda ero nĩ ngoro ngũĩmbĩrie ũrĩa ngũcucĩtwo nĩ wendo warĩ wa ngoro ũthũ atĩa ndako ndirenda yokanda ero nĩ ngoro ngũĩmbĩrie ũrĩa ngũcucĩtwo nĩ wendo warĩ wa ngoro ũthũ atĩa kwenda kwaria nawe rĩngĩ ndũgatũmenyite maithori wendo wakwa thiĩ na wega ũkĩndiga ũkĩriganĩrwo nĩ wendo warĩ wa ngoro ũthũ atĩa mũcungu ũrĩa ũronarĩa andũ ena tũatwa rũciĩ wandĩtwo mbĩrĩra-inĩ ya mũtumia wetagwo Lucy ũcio enyongire etwo nĩ mũthuri we maraya amenya wendo wake
othe wari wa muthuriwe Lucy ucio eitire etwo ni muthuriwe maraya amenya ndake othe wari wa muthuriwe Inderago ari mutugi muno ona korwo matiari kindu Lucy we aturaga kenete ta mutumia wa galimu Lucy ucio eitire etwo ni muthuriwe maraya amenya ndake othe wari wa muthuriwe Lucy ucio eitire etwo ni muthuriwe maraya amenya ndake othe wari wa muthuriwe Muthuriwe nionire wira kigura ngari na kiaja kioro agiciria ingate Lucy acarie iritu wa Mandaraka Lucy ucio eitire etwo ni muthuriwe maraya amenya ndake othe wari wa muthuriwe Lucy ucio eitire etwo ni muthuriwe maraya amenya ndake othe wari wa muthuriwe kabisa. Tusonge sana. Ewe nona gongo kwera ni uriro ni umagia mondo yogo Inacio ngongo na ngongo iga kinya ni ona kinya kwa mwendo Ikoyo na ndogo ni makinya urata ni kura mata Mundu endete urio kitari undu kana kindo tangi mwe Haya Mathenge Indoraga thimo-inĩ ngona mbica Ngambici marĩa toekaga Na tũmaica tũthaka cipo Andũ magatwandimaya Ndingĩthũ njokerere Kumagwo nĩ gũcokagwo Ũkoutia rĩa ucagia Nĩonje ningahorera Itia rĩrĩ kũwe wonire Tũkĩremwo kwarĩrĩria Ũkĩmũtigo tarĩ kwa ĩri No kĩriganĩrwo nĩwe Andũ aya nderu na mĩbuto Atumia mũrĩ roho njuu Wendo nĩ gũkiranĩrĩria Ona kũmanagĩrĩria Indoraga thimo-inĩ ngona mbica Ngambici marĩa toekaga Na tũmaica tũthaka cipo Andũ magatwandimaya Ingĩthũra ũnjokerere Kumagwo nĩ gũcokagwo Ũkoutia rĩa utagia Nĩo mamangahorera Inima kono liro tigo kura Kayo taririkanaga Ciranĩro anjĩragĩra Wendete ũkeninĩra Manĩrutaga mũndũ kombo-inĩ Ũkarĩu twaranĩrie Mathano marĩ kĩondo kĩmwe Matiaga gũkomorania kabisa. Indoraga thimo ngona mbica Ngambici marĩa toekaga Na tũmaica tũthaka cipo Andũ magatwandimaya Ingĩthũra ũnjokerere Kumagwo nĩ gũcokagwo Ũkoutia rĩa utagia Nĩo mamangahorera Ndani ya mitambo Pusha Link Morago
Patrick Panjoa Wanjo Wanjos, twende sana ndani ya mitambo. Ira imagini gathoni ndira toire niengo etereire. Ira imagini mwendo ndira toire niengo etereire. Aririkana iriko citũ niĩ Ngai mwene ngoma. Na rĩu nĩ wakendiga na wandiga matawa-inĩ. Na rĩu nĩ wakendiga gathoni waigua nĩ mũthuri ũngĩ. Ũyũ wendo twendanaga kũgũrũ kũmwe thĩiniĩ kũgĩnja. Tondũ wendo wanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Ndũmenyaga kana rũciũ ũgakĩa wĩrwo ndũkaroke. Ndũmenyaga kana rũciũ ũgakĩa wĩrwo ndũkaroke. Haya, twende sana. Ũyũ ti wendo wa ma nĩ kwenderio nyendagĩrio. Mũico wa mweri ndarĩ wona ũguo nyonaga wendo waku. Hĩndĩ ĩrĩa itarĩ mbia gathoni njiguaga ndũia. Ndanire ta bunda ndũire ngucĩtie wendo waku. Ndanire ta bunda gathoni ngucagia wendo waku. Ũyũ ti wendo wa ma nĩ kwenderio nyendagĩrio. Mũico wa mweri ndarĩ wona ũguo nyonaga wendo waku. Na hĩndĩ ĩrĩa itarĩ mbia wanjĩ niĩ njiguaga mbia. Ndanire ta bunda ndũire ngucĩtie wendo waku. Ndanire ta bunda gathoni ngucagia wendo waku. Ũyũ wendo twendanaga kũgũrũ kũmwe thĩiniĩ kũgĩnja. Tondũ wendo wanire ta mũndũ wandĩkĩtwo wĩra. Ndũmenyaga kana rũciũ ũgakĩa wĩrwo ndũkaroke. Ndũmenyaga kana rũciũ ũgakĩa wĩrwo ndũkaroke. Cindy Chuku ndani ya mitambo. Eunice King'ori, Joe Mariga, Johnny Q Jones, Samueli kama wanaka Mwangi, kiwa ni ndani ya mitambo ya Mboyo TV. Tukinapenda kushare ukoroki like hali ya ni Mboyo TV kinadokia ndeto Benito Bentezi, Eunice King'ori, Kajineto Mbarikiwa, Frank Captain, PK Ngenye wa Jogu. Twende sana. Icho kingĩkũikia na ĩnĩ ndagĩa mũramati mũciĩ. Ĩgire nĩ thĩna terereire gwakwa na makonia. Icho kingĩkũikia na ĩnĩ ndagĩa mũramati mũciĩ. Ĩgire nĩ thĩna terereire gwakwa na makonia. Niĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku mũno ngũinagĩre mũthenya. Aya thũngũthage andũ a ũine njokio gakatika. Niĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku mũno ngũinagĩre mũthenya. Ngũthage andũ a ũine njokio gakatika. Wewe Peter Nice ndani ya mitambo sana. Wini wajambithirie tutanguo ngamĩcokia mwĩrĩ. Tondũ ndũraga na wani ndaigumagĩra kĩraĩ. Wini wajambithirie tutanguo tondũ ndũraga na wani ndaigumagĩra kĩraĩ. Niĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku mũno ngũinagĩre o mũthenya. Aya thũngũthage andũ a ũine njokio gakatika. Niĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku mũno ngũinagĩre o mũthenya.
nayo thungu thage andu oine njokio akatika. Asante sana Johnny Q Jones, Juneto Mbarikiwa Peter Nice. Mugamidhini wa mitambo Masiniki, Pusha Link Morago. Njokio ni mwana atinda gakigamba takingora tondu ndungiciria o evango muthecere kagwasi. Njokio ni mwana atinda gakigamba takingora tondu ndungiciria o evango muthecere kagwasi. Yendire kinanda yakumona koinagire omuthenya ayo thungu thage andu oine njokio akatika. Yendire kinanda yakumona koinagire omuthenya ayo thungu thage andu oine njokio akatika. Twende sana Masiniki akiuga ukiritunde sana. Iruse ne wadetera hai, iruse ne wadetera hai, maeti anagotora shamba. Ruse no tigae asamba, todie na Nairobi. Iruse no tigae asamba, todie na Nairobi. Kwenda Nairobi. Apana letea sisi ya ikarania nawe Nairobi rumuda kayore atu ameri kominena ukiuga ni uthie thukuru ugathome Germany. Ukiuga ni uthie thukuru ugathome Germany. Iwarikia gukinya Germany nokiona cukuru yuneki ukiandika marũa kiuga ndũkagĩa na baby ĩngĩ. Ukiandika marũa kiuga ndũkagĩa na mwena ũngĩ. Mwendwa wakwa nĩ wandigire ona korwo nĩ wahikire ona niĩ nĩngũoya Ngai thutha nĩ ũkandirikana. Ona niĩ nĩngũoya Ngai thutha nĩ ũkandirikana. Iruse ndũire ngũoyagĩra kuma rĩrĩa watũire Kenya na warĩkia gũthiĩ Adani wariganĩrwo nĩ niĩ. Na warĩkia gũthiĩ Adani makĩgĩa na mwena ũngĩ. Kabisa. Waithira wa Karanja Sarah Pauline Reisama. Mwendwa Rusi nĩ wahikire ona korwo nĩ wandigire. Ona niĩ nĩngũoya Ngai thutha nĩ ũkandirikana. Ona niĩ nĩngũoya Ngai thutha nĩ ũkandirikana. Nĩ ũkandirikana mayao sana sana. Waithira wa Karanja wakiuga Merry Christmas. Tundi kuma kuria mwena wa Thika. Mwendwa wakwa nĩ wandigire ona korwo nĩ wahikire. Ona niĩ nĩngũoya Ngai thutha nĩ ũkandirikana. Ona niĩ nĩngũoya Ngai thutha nĩ ũkandirikana. Nĩ ũkandirikana mayao. Yeah. Na gũkũ nĩ Hamboyo TV kinando kĩa ndeto. Inabere wikitie comment yako hale Hamboyo TV. Ugashare, ukalike na ugakomment. Lakini na namba yandĩkĩtwo hau thĩ ũgaikia kanyamo tukirathime njamba ĩno ya rũrĩrĩ kabisa. Twende sana. Inawe mwendo wa Rusi andu makwendete ũgĩthiĩ na njĩra Rusi mendaga makuone. Inawe mwendo wa Rusi
andu makwendete ugithie na njira ruci mendaga makuone kabisa. Regina Gachuma Willis, Shiko Simon, na kuona sana. Iwa alikia kumuona wajeni, ona wainuka meziri anairoto ziake itingire kokome. Iwa alikia kumuona waiguru, ona wainuka meziri anairoto ziake itingire kokome. Mukua koma we kabisa. Shiko Simon anasema uko ndani sana. Waithera Karanja Madhenge Alex Peter Nice Jeneto mbarikiwa na maona sana. Mukima uli nelito kwe mawira maige nekore waru aratano wakwendia mboga. Mukima uli nelito kwe mawira maige nekore waru aratana wakwendia mboga. Ikati de nyige amembe de nyige tamiji de nyige loko mandore kendogeaga. Waithera Karanja Mary Niki Jo Mariga kiuga tuned kuma kure mwena wanya hururu tabikit na kuona sana. Imukua wa maito nari uthu na mundu teke inde mwire no mumuigiriri wa kigenyo. Imukua wa maito nari uthu na mundu teke inde mwire no mumuigiriri wa kigenyo. Imauri delito kwe mawira maige neko kwendia mboga. Imauri kwe mawira maige sana sana kukuruka kwera ni kwamba yo TV mwereri wamba yo TV. Yes, kwera guko ni kwamba yo TV kinado kiarito nendele betukoro tukirugamira hau tukibe tumenye nuki tukiri naki guko thini wa studio situ cia Mboyo TV akiri muthenya wa Wednesday tukwitaga Woman Crush Wednesday. Naki kuna turebo turia turakihurwo muthenya wa umuthi ni turebo twa wendo kukiona ndole makiri guko mitabo ini ngona Peter Nice akiuga akiri ndani sana. Eunice King'ori akakiuga mutheri nilekemenya niki mutheri Frank Captain Jogona akakuona wewe ko tabikit Benito Bentez baithira bakaraja masiniki inyothe mugakiuga mukiri mitabo ine sana sana. Jerito mbarikiwa akakuona Patrick Panjoa Wanjos Alice Shikuku akakiona akiri ndani sana. Na yes kohana atia kwega muno ni waria ndaigua ta microphone yongererwo Kenya mona hau uguo niki urari tuhio uguo ni turia nini by the way ri ni twamisa kwaria kiundu kiu nigetha mzaya ngingira nyumba uguo ri ari ukaigua ta moraria muhanaine ati riu ukaria ururumite o ni ukaria ururumite ona re rurumithagia by the way ndarurumire ndi wa nathari no mundu gwitoja ndi photographer ri aragio ta kairetu nginya riu ndari ongererwo kiria nona haria mixing ya mumero ri ndari etagwo Rose ndari ongererwo Rose ni ro yakwa no ikoragwo inyongerera ingocio ciothe ingo ciothe kabisa sana. Ndeke dukorwo ukigeithia mwiroreri wa Mboyo TV ukorwo kimwira wewe yo wikaga atia na tukithe tukorwo tukigeithia na mbere guku kwa Mboyo TV. Haya ni undu wa andu aria matanjui ritwa riakwa tiriandike hau ngwizia matiranyona labda matiramenya matirakumenya. Haya aria matarakimenya njitagwo Waithaka wa Jini. Waithaka wa Jini yes kabisa. Ndi muri wa nyimbo cia mugithi ina nyimbo ici ni undu tugune maroho maitu ni maroho mariko makorwo makigunwo
mamwiri ndui tui haria kanitha-ini ni twiragwo tugune kiria mundu wa na thiini ona riu niwe ucio na guku no ucio ndukimutukanagia muno rimwe aca yes no cio tukire na kiguku kwa Mboyo TV nituguthi tuthite na mbere uguo korwo kindumira request yaku aikorwo agigutamburukira aikorwo agigutandikira imwe kwa imwe guku kwa Mboyo TV kinandukia tuthite na mbere wega uguo ngagithi kuona andu aria makima na mbere kuona andu aria makire thiini wa mitambo na ukorwo kinyandikira request yaku na mundu ukenda gukorwo ukiendithiria thiguku ya kirithimathi na mwaka mweru ukire na irathimo thiguku yaku rabangira kumirira ku yakwa anga ngumirirwo Nairobi ngai ndirainoka gicagi ona gutuka thirikari iraugire andu matikainuke ni atire bata uinuke inuka Januari wirete wega kainuka Januari ni mami tondu ndamya ne anyona ngoka Januari ngai mami wao auga goka Januari ndukamwete ureke hena mundu uragwete no kana karia kanyuka nini ri karia gagwitaga anko ri aca hatire ngai ndwitago anko ni njitago anko no hatire kena kuu we niwe ka muico ni ka muico ngai nikio yes rero tuko tugithi na mbere rwimbo-ini tuko tugicokereria rwimbo-ini nigetha tugikorwo tugikora thio uthi na mbere gwikia request yaku guku ni kwa Mboyo TV kinandu kiandito nigetha tukorwo tugigitamburukirio wega ta wega ni jambeno jamba jithi jamberite ga CD ikamerie ru no guturutira raturutira Njeri wa Muraya gakiona na wagikorwo ukiingira guku thiini ukiri ndani sana tuko tugithi na mbere tucokererie rwimbo-ini thi na mbere wititie request yaku na mundu ukwenda korwo tukiendithi mundu ukwenda ukorwo ukiendithiria thiguku ya kirithimathi twende sana kabisa. Aya cheza kaya wa githaka aya twende sana initago thaitha kavande kiume kindu ndukanjuke kwiwatiri munyeni iwatuona tukiaria na muthoni tondu wa mwira ndiũĩ niĩ gũkorwo kũ inegene na irumi hwaĩ-inĩ ndũkamwĩre kavande kiume kĩndũ ndũkamwĩre ici nĩkĩo ndĩraiga kavande kiume kĩndũ tondu ni njui mwendu na atiri riu ni muona cia kwaria kahoine mukiugaga wanjeni ni njangiri maguru marume ndukamwire kavande kiume kindu ndukamwire ici simwambie nani sana Kajabiru tuone tuonake turugamite andu watiri agiuka na rurĩrĩmĩ uthoni akiura gitonyera mbembe-inĩ kiatu giake gigĩtigwo unde nĩkĩo ngũmũreire ndukamwĩre kavande kiume kĩndũ ndukamwĩre ici Mama Mariana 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 Mama Mariana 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 Mwĩrĩ waku wĩgathima yuaga wendo nganyotoka mwĩrĩ waku wĩgathima yuaga wendo nganyotoka Mariana oya gĩcicio one kĩrĩa gĩtũmaga ngwende
Mariana oya gĩcicio one kĩrĩa gĩtũmaga ngwende. Karo Kĩng'ori ũrĩa Kayole Junction Gĩithĩria Kids ikuonaga iromo ikoma Kisimu munya Mariana ikuonaga iromo ikoma Kisimu munya Mariana. Mariana Elizabeth Mwangi nasema hapo sawa. Lili yangu lota notaga nawe Alili yangu inanga kuinera Githie gũcera tũgathiĩ nawe Yoni mwendo na wandiga Lili yangu lota notaga nawe Alili yangu inanga kuinera Githie gũcera tũgathiĩ nawe Yoni mwendo na wandiga Ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakira ũguo wĩitĩrĩrie mata ũkanjetha na ndũnyone Ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkanjetha na ndũnyone. Haya sana weroke itereria weitereria mata maũndũ maku ingagia mothe ona andũ a itũũra nĩmoĩ ũguo ndirĩ na ũru nĩngũthiĩ gwitũ Yoni mwendo atigoro maũndũ maku ingagia mothe ona andũ a itũũra nĩmoĩ ũguo ndirĩ na ũru nĩngũthiĩ gwitũ Yoni mwendo no wandiga Ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakira ũguo ũica ithori ũkanjetha na ndũnyone Ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkanjetha na ndũnyone Utanitafuta utanipata nani Pajua wanjo Spinal Mike Marcos Mwangangi Bwana ũcio witũ nĩngũthiĩ nake ingĩenda kũethiĩ na Joni ũkĩrĩa ngũkũ na matumbĩ ma kwĩrũ ndakae kũmũrora igũrũ Bwana ũcio witũ nĩngũthiĩ nake ingĩenda kũethiĩ na Joni ũkĩrĩa ngũkũ na matumbĩ ma kwĩrũ ndakae kũmũrora igũrũ Ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũgakira ũguo wĩitĩrĩrie ũkanjetha na ndũnyone Ĩndĩ nĩgoka na nĩũkerira ũkanjetha na ndũnyone Ĩndĩ ũkanjetha na ndũnyone ũkanjetha na ndũnyone Utanitafuta nani Maxi Maina nasema uko ndani sana Ruth Kajavi na kuona mama Ĩtanyiĩrano cio aringa mũrango Ndũra gĩkwa ũgĩthiĩ kũmũingũrĩra Agĩka 30 mũkwĩranaga tĩa Angĩkorwo nĩ ũnyendete ciano cio nari Niambie ni nani Ikwenda gũtua cira njuge nĩ mũrataguo Haya Tondũ ndiramenya gĩtũmi kĩo igũre Ingĩ nĩ ta mũkwĩranĩte thaire gũka Tondũ waiyũka ta mũtego na ndũnagwatia tawa Baptista Madhenge umepotea sana baba Nasema huyo jamani mambo top
hapo sana. Ndikwenda gũtua cira njuge mũrataguo, ndutiramenya gĩtũmi kũhingũrĩre, ini ta mũkwĩranĩte thaie gũka, andũ aiyũka ta mũtego na ndũnagwatia tawa. Onago tawa ndũnagwatia, nisiponye animeretho. Haya Nĩ mũgeni ũrĩkũ cio ndari ũkũrũgama nja, nyũmba kana nĩ mũgũnda mũrarĩrĩria, wewe ndũngĩmwĩra tonye nyũmba ndĩmũgeithie, ũkĩng'ung'uaga ndĩ nyũmba nĩkũnyarara ndari. Yeah, pesunis dollars na kuona sana. Animeretho, guka yako wanafanya nini huku kabisa? Ndikwenda gũtua cira njuge nĩ mũrataguo, ndutiramenya gĩtũmi kũhingũrĩre, ini ta mũkwĩranĩte thaie gũka, tondũ aiyũka ta mũtego na ndũnagwatia tawa. Armstrong Karanja unasema Murang'a well represented. Waithaka wa Jeni tosha. No wa Murang'a kũ? Ucio rĩ auga no wa kũrĩa Murang'a, ndanauga nĩkũ? Armstrong Karanja, tuambie wewe ni wa Murang'a wapi? Baptista Mathenge na kuona sana. Tuende kabisa. Iga karĩa karĩ werũ nĩko gatũma ũndige, kaiga karĩa karĩ mũnyũ nĩko gatũma ũte mũciĩ, kaiga karĩa karĩ mũnyũ nĩko gatũma ũte mũciĩ. Haya sana. Ndiragutigire nĩ kwenda nĩ ciĩko iria wananjĩka, ndiragutigire nĩ kwenda ĩndĩ mũrĩo ũrainirie gũtũ kabisa. Ndiragutigire nĩ kwenda ĩndĩ mũrĩo ũrainirie gũtũ. Nawaona sana ndani ya mitambo, shabiki mpya na kuona sana. Ndĩra nĩ atĩa ngwĩkĩte mwendo, cia mũrara nĩcio njũru, ndĩra nĩ atĩa ngwĩkĩte switi, njuge sorry tũcokano, ndĩra nĩ atĩa ngwĩkĩte switi, njuge sorry tũcokano. Marĩa wananjĩka nĩ maingĩ na sorry yaku no ya kanua, marĩa wananjĩka nĩ maingĩ na sorry yaku no ya kanua, marĩa wananjĩka nĩ maingĩ na sorry yaku no ya kanua. Twende sana. Mundu gwitwa Armstrong arauga no wa Murang'a Gĩtugĩ. Oh, Gĩtugĩ. Kũrĩa Gĩtugĩ. Mathioya. One mathioya kabisa. Tumwĩreikia kĩndũ. Mundu gwitwa Armstrong namba nĩyo ĩ hau thĩ. Rusha kitu baba. Nagakwĩra mũroreri wa Mbayo TV thiĩ na mbere tũikĩirie kanyamũ hau gaikĩria njamba ĩno, njamba ya rũrĩrĩ, tũgakinyitĩrĩra njamba citũ cia rũrĩrĩ, tũgagĩkũria taranda. Nagakwĩra gũkũ nĩ kwa Mbayo TV, kĩnandũ kĩarĩtwo Armstrong Gĩthania Gĩtugĩ, Gĩthanie kũrĩa mwena wa Njombe, mwena wa Waithaka. Ndirĩ ndaigua cira wa wendo, noyũ nĩ tũgũcirĩra, ndirĩ ndaigua cira wa wendo, noyũ nĩ ũgwetherwo njũng'wa, ndirĩ ndaigua cira wa wendo, noyũ nĩ ũgwetherwo njũng'wa. Panjo wanju sikoga ni thakĩrwo ndawa ya wendo by Shifter wa Maria inakuja baba.
arata kwa na mulia mwinyu othe mugoka wakwanyu mawili na muthaitha mutikana tile mugoka ndimugire oro miaka 10 riu iri guthira Mariria ndokire Nairobi uyarata na nduraga wira na ndigĩkwĩra unjĩkĩte atĩa. Hapana kitu mimi nimefanya. Wajos Atikai lazima useme. Ruth Jeremy umepotea sana. Niago kageria kugaya mbeca ni cia mboga kana ni cia mũtu nyũmba kana ngũre nguo ithabu rĩu ngona nĩ rĩarema na nĩkĩo ndaiga nĩ ũkaba kuomu tondũ mbeca cia Nairobi mũkua acioka akagũrana nacio kuona tangu tũraitari mũndũ kuona tangu tũraitari mũndũ wewe mweho kagagũrana na icio ũgĩtũra itari mũndũ PK Wanyonyi ngageria kũgaya mbeca nĩ cia mboga kana nĩ cia mũtu nyũmba kana ngũre nguo ithabu rĩu ngona nĩ rĩarema na nĩkĩo ndaiga nĩkaba kũinũka tondũ mbeca cia taũni acioka akagũrana nacio ona tangu tũraitari mũndũ ona tangu tũraitari mũndũ ndĩ bachara. Haya, Patrick Panjoa na kuona sana ndisho moja ya Sami Muraya. Majola sana sema moja ya Sami Muraya inakuja baba kabisa. Mwendo ataririkana hĩndĩ ĩrĩa twendanaga ngoro yaku nĩ yanyendete mũno rĩu ngoro yakwa ĩrona to kũndirika nĩkĩo mwendo nĩ ndĩraigua kĩeha meciria macio mothe rĩu nĩ mathirĩte ngona gũtirĩ ũndũ ũrahoteka rũgongo-inĩ na cianda-inĩ twakoragwo hamwe mũrata wakwa ndũkariganĩra mũrata wakwa ndũkariganĩra. Tusonge sana. Ruth Jeremy na kuona ndani ya mitambo. Panjoa Wajo Mathenge Alex Ruth kaja piga kikuono kile kwa mitambo ine mano twende meciria macio mothe rĩu nĩ mathirĩte ngona gũtirĩ ũndũ ũrahoteka rũgongo-inĩ na cianda-inĩ twakoragwo hamwe mũrata wakwa ndũkariganĩra mũrata wakwa ndũkariganĩra mũrata wakwa ndũkariganĩra. Tuamba-inĩ kĩa Mũcatha mĩaka mĩingĩ mĩthiru ĩyo mwendo wakwa rĩragĩra gatinda ngĩinaga njikarĩire kaiga ndĩmũragĩre ngita yakwa ĩũi mwendo wa Susana nĩndakũrutire kwanyu eciragia nĩngakuona na maitho ndendago tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuona nagie
tusonge sana. Charity Gitabo nasema enjoying the show. One man guitar ako sawa. Nanga kwera mweredi wa Mboyo TV. Hapo chini kuna namba ikiria jabeno ya Rurere Kanyamo. Yes. Ikiwa initha kenda ari amwendo kagira igwe murango ari garingo igipwa akimotwara andu ukari maiguru ndimura gihengita yakwa ui mwendo wa Zuzana ninda kurutire kwanyu ziragia ningakuona na maitho ndendago tuike wakwa mbere tuike wakwa ngakuona nagie Anmeretho na kuona ndani ya mitambo. Tusonge sana. Haya iturikari maiguru niko agienda nago kila mbura nene muna ira mwendo wa Rusia nitucoke na mucie gakugeithĩrie gwitũ mucie ui mwendo wa Zuzana ndinda kurutire kwanyu ziragia ningakuona na maitho ndendago tuike wakwa mbere tuike wakwa ngakuona nagie Bro wa M-Pesa ulio haria Charina moja one tugithiete wega kabisa huku akiri kwamba yo TV kinado kiaretwo wewe rerorera urokira ikipage yo gashare nokurogita aranta kurengetha tukoro tukirorera hamwe na githina bego lirikanetie hapo chini iko namba inatoa kijana mochie nguku necha kugire ona chio nyoni ikigamba ira mwendo achuchana akimbiria naendo akinira nindetikira duike waku amaisa duike waku arendo duike waku tukaikithanio ui mwendo wa Zuzana ninda kurutire kwanyu ziragia ningakuona na maitho ndendaga tuike wakwa mbere tuike wakwa ngakuona nagie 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 sana sana akiri guku ni kwamba yo TV kinandukea deto tegeroke kuona mwiroreri wa Mboyo TV no tuthiete wega gorogithoma ndumiriri igire ithatu nigetha mundu ugwitwo wa ithaka wa Jane aikoro akude tumai agithondekaga githia na mbere kwihariria guku ni kwamba yo TV kinandukea deto na ngoro githoma ndumiriri imwe igire iria ukoretwo gikia we mwiroreri wa Mboyo TV. Na githia gogo gona mathenge Alex agakiuga akiri ndani sana gashoka gakiona Patrick Panjoa wanjos nake agakiuga akiri kindani ya mitambo sana tuthituko gakiona Kajabi Ruth John Gig na kuona sana Ruth Jeremy hata wewe na kuona sana mama Miri Wanjiro nake akiuga akiri thiini muno nake PK Wanyoke akauga moja ya wajaro jaro imfikie my mom akiwa Kirinyaga County Washira wa Park Road Gara Keshiunis Kingori na Shiro wa Digital wote wakae ndani ya Mboyo TV mugithi wa one man moja ya Salim Young ili manene na najua
tunaendelea poa na tuko salama kabisa kabisa. Tuthie tugureta kwa tukithie breki ya ndagika imwe mwiroreri wa Mboyo TV tukoro twakimeria tumae tuko tugicokereria ha kahinda gatari kuria ndugakorwo kienyeria mitambo yaku ni amugwira guku ni kwa Mboyo TV kinando kiari tukurenda tucikoragwo cigituma na tukirukiragwo ni mundu gwitagwo Mathenge Alex kana MC kana DJ Calve koragwo gitwira no me kofirie huko niko gwikoragwo na regional. Yes, tukoro tugithie breki ya ndagika nini muno na gekurikene itano umira mitambo ni ati hau kienda hau comment ni hakiri na namba ikiri hau korwo gikiria jamba ino ya rurire kanyamu hau ni jamba njega tukuru tugikuria tarada kione tukuwa ya kugura tumae na kirithi mathi hindi no ya mabura maya korwo tugithie breki turacokereria kahinda Mboyo TV kinado kiadeto. Lekya mama yatahuha sara na nyanerere ukare umwendo niyo wetutiere gaine Nyamate ire manene ni nangona maingi Unikigetumire we wage kunyendai nithindakana kwima hetia ndakuhiteirie Muka wake mandi netoya moko iguru onoke nunga gokoro ne wadunya karo Yokerie me eho ndakugurire tondu mbisa niwageikirie kioro Karekia kwa na muthuri Nairobi akimenya gwitaga tuirio twega ina gakena akejeta tuirio twega rimwe tuhinyiririkaga hinya goroshito ikainama meri iria magoroshito maikara magikaiga nodavoma kiugo kia Ngai ngoro yakwa nigiaga hinya ngamenya tiona kwarituha ndio ithabu-inĩ ĩrĩa mwene hinya waifurahimu nĩguo gũciarũkana Sara tuĩke nyina wa ndũrĩrĩ wahana nĩguo kũgũgĩami Nanima Ngai aikaraga rogoco-inĩ rwa andũ ake nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia cihandaga 4 cia kĩroko nginya thaa 8 cia hwaĩ-inĩ tũkũrehera tabarĩra ya rekei tũgoce ũgĩtarabwo nĩ niĩ Shiro Digitali na nĩ makajita MC Peter Nice na niĩ DJ Calve Kenya Kigosho Speed Mboyo TV kinado Mundu areka tumano mundu etware na make ucoke kwima ituguo na nithie kwa ilimu tondu mitugo yaku na ngirugo na ngaci kana ikirio mbugu nigituika ya mundu gigakinya gutwa itua aria gutigana nawe nikuona ũrimũ waku nĩ ta wa gũthomera ũbiĩvaga atarĩ mwarĩ wa mũcukani ciko ciaku cirua ũkĩra ironda cia nda nĩnjĩkaga mathabu maku mothe ma wendo ona no ithabu rĩmwe koragwo hetũkĩtie na rĩona ũrĩa kũng'ethio rorete mĩitĩrĩro
Anida Bulio, Ea Kinane Mogoroki. Otieka Motumia, Timatia Banari, Nakana Kare, Geti, Zivoni, Nasiriki, Eko Ikarea, Gani, Erea Otumia, Otiko Gedia, Nyoba, Tamoraika, Koma, Moku and Oiguaro. Madware ke tu mano mudo tware na make uzoke ke mai toguo na ne die ko airimo ado betuga akuona ke rugo na gazi ana ikerio pogo de ke te kaya apondo abago sia akiugo umenyage ne kiugo Kirosiare mo gima kane kana ne kiugo mana anogo nenugo onange kiro duti na mori mo akiugo mo dia no Jehova Gakinya go toitua nego tigana nae nego norimo aku neta gothomera obie baga tari mare wa mucukani cibocia kucieruwa ukira ironda cianda Yana iti kwerugira renge yore muya Naimera ke waro ango kakwerugira Siama izizi atumia ngotida akabe Tima endere oneze iradokia mezie Siama izizi atumia ngotida akabe Tima endere oneze iradokia mezie Nejo ya tumia moti ke dio neroro Nani wega ndi mwere aria muragwira Ukoima mwana runyondo athia kongeku Kaye tuongithagie mwana runyondo Ukoima mwana runyondo athia kongeku Kaye tuongithagie mwana runyondo Iguana gutangire mwana erithio na korwo ndukumurera tiga kumugia ona muthie ciama mutigarura watho ukua iumeri kenda ni wira wanyu ona muthie ciama mutigarura watho ukua iumeri kenda ni wira wanyu Wogithia ni wira wanyu no cio ni watho Uregana noguo ni gukararia Ngai Kwaga gwathikira thuri no kuna watho Semania ino mumenye timune watho Kwaga gwathikira thuri no kuna watho Semania ino mumenye timune watho Ona atuika muteti mutumia yo Mwanjoria mwarimu na kana muujia Ira otumia menyage tino aku Rikago ni thacia muthuri ona ciana Ira otumia menyage tino aku Rikago ni thacia muthuri ona ciana Karierero na aria nimiyirire maiga nikurio ni thigari na tuiritu twa tauni Ndairaga ndi mugi ati ni njuyu tereva ngirigwo kuri na irua ria kugucia turera
maitũ ndakũria ũndathimeo ndakorwo ndũrenda wĩringĩrĩrie maitũ wega umaga na mũciĩ tondũ bakuire itarĩ mũgima ana mwana ndigwe gĩthaka-inĩ atoĩ na kũrĩa gũthiĩ nĩ nakũ tondũ indo baba iria watũtigĩire ndĩcirĩaga niĩ kĩa ũkaga baba akuire ũkĩndiga riũa-inĩ rĩũru baba nĩ wandigire werũ-inĩ baba ndikariganĩrwo nĩwe tondũ thĩna aingĩire kwĩ mbere ingĩgũra ng'ombe na ndĩithie wega wĩragwo no tukũmũgira njũrie no riakerwo rũmĩrĩra makinya ndang'atha ngathia ngarutĩrwo thimũ baba akuire ũkĩndiga riũa-inĩ rĩũru baba nĩ wandigire werũ-inĩ baba ndikariganĩrwo nĩwe tondũ thĩna waingĩire kwĩ mbere Regina ĩyo nĩ request yaku geithĩria mũkua ũria kana rĩkuo amani wa maitũ erĩrĩte kwaria orete mũgũnda wake ũrĩithĩtio agĩthecwo cindano ya makiure aerone akĩũraga marigithathi baba akuire ũkĩndiga riũa-inĩ rĩũru baba nĩ wandigire werũ-inĩ baba ndikariganĩrwo nĩwe tondũ thĩna aingĩire kwĩ mbere amani wa maitũ erĩte kwaria korete mũgũnda wake arĩithĩtio agĩthecwo cindano ya makiure aerone akĩũraga marigithathi baba akuire ũkĩndiga riũa-inĩ rĩũru baba nĩ wandigire werũ-inĩ baba ndikariganĩrwo nĩwe tondũ thĩna aingĩire kwĩ mbere tondũ thĩna aingĩire kwĩ mbere ũiguaga atĩ rĩrĩa ũkoria ciakwa ũkiugaga atĩ ndingĩiga mũtumia rĩrĩa ũkwaria guoko tamenyaga ona ũcio ũrĩte na mbũri arĩ kĩndũ wakwa ũgũrĩte na ng'ombe arĩ kĩndũ wakwa mũtumia ũcio ugaga nĩ waku wendo menyage arĩ kĩndũ wakwa Itadia nani ngamwĩta baby icokagire rĩrĩa ũkoria ciakwa rĩrĩa ũkoria ciakwa boy ĩnjĩni twendanĩte kaya cukuru nĩniĩ ndarugũririe wendo wake ngĩmũthomithia nginya kucheza mdundo agĩrĩirwo nĩ ũnjokagĩrie ngatho agĩrĩirwo nĩ ũnjokagĩrie ngatho mũtumia ũcio ugaga nĩ waku wendo menyage arĩ kĩndũ wakwa gĩtandia na niĩ ngamwĩta baby icokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa icokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa boy ndikuga jeni andigire nĩ gũthũka no harĩa twendanĩte tũrĩ
cukuru inyathĩ na ũkĩgiria tũikaranie oro nĩ ũmũthĩ nĩwe ũkĩrĩ gwakwa oro nĩ ũmũthĩ nĩwe ũkĩrĩ gwakwa mũtumia ũcio ugaga nĩ waku wendo menyange arĩ kĩndũ wakwa gĩtandia na niĩ ngamwĩta baby icokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa icokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa moi ĩrĩa mwĩna njeni ũikotonaga acimacima iraga ĩtaniĩ atua gũtheka agatheka ta njeni nĩangovirie nĩ tondũ akũnyenda nĩangovirie nĩ tondũ akũnyenda rĩrĩa mwĩna yu nĩwekotonaga acimacima iraga ĩtaniĩ atua gũtheka agatheka ta njeni nĩangovirie nĩ tondũ akũnyenda nĩangovirie nĩ tondũ akũnyenda kana kukau ĩtĩaga nako nĩkuona geko gĩ mũno thukuru mataĩ nĩko irigithathi rĩakwa niĩ inagĩte nda yakwa rĩ sekondarĩ inagĩte nda yakwa rĩ sekondarĩ mũtumia ũcio ugaga nĩ waku wendo menyage arĩ kĩndũ wakwa gĩtandia na niĩ ngamwĩta baby icokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa icokagĩre rĩrĩa ũkoria ciakwa gĩkahinda nĩ gakinyu magicikũĩ kũrehere marũa mayome kwĩre gĩtũmi nguĩ tũrerũĩ na njegekarie mĩanga magicikũ kwĩre gĩtũmi nyuĩ tũrerũĩ na njegekarie mĩanga magicikũ cikũ Yehingũragĩra redio ro mũthenya igwe ikanda watũmange ithi hingũragĩra redio ro mũthenya igwe ikanda watũmange ithi kanjĩrĩria kũrĩ iromo na ciara aikanyuma ngona nĩũrage kambĩrĩria kũrĩ iromo na ciara kanyuma ngona nĩũrage imũgitio ngĩna thikũĩ atĩ nĩraruga we wĩ muoyo kĩwanjĩni ngĩa nĩ thuburia rũbaru rwakwa rũrugage kongi kĩwanjĩni ngĩa nĩ thuburia rũbaru rwakwa rũrugage kongi cikũ thiaga kũrĩa mũtitũ gatagatĩ kũrĩa ngiri yairaga mbĩocio ciki kambĩrĩria kũina tũrwĩmbo twakwa mamaki nyasaro mena burora kambĩrĩria kũina tũrwĩmbo twakwa mamaki nyasaro mena burora wendo nĩ mũru ũtũmaga mũndene ũtangĩmwenda ano ũtangĩmũtua ndari ambere ngoro-inĩ ũtiarĩ mahĩtia makwa kũigua nĩ ndakwendete kwendana gwitũ nawe kwarĩ mahĩtia
waimbagiria munyeni ukambata mwiri kaura kisinga igua ndirio ndo ndigetia ukanjira andu ngenda kuimagine uria kungegua na ndari ikoro no tutigane ndiretekia terosa no aikia iretekia tereto tumia ene no inyagwetekia oi mai atuina ndiretekia na tucio niguo undu uria urima Yerusalimi koro anyona no urigwo ni tha Neoria ndaginya rire nego gweciria mwendo korokora ya munyuka na munyana jine ikara itari koro gitumi no nyene origanire ekuma nako muire tu ungituma na muririkana nayo kariganira niguo ndige gukuonaga toi mundu special uria kuma nako cia wa mario itanariruka ambisa ewa ige ame ewa ndigire itamba igari andure cia kone nyeira tumugwanja ndikamaru amwendo muranga nimegukinya kabisa lazima ifike Murang'a nani Madenge Alex kuona ukiri ndani sana inambere tole kire ndomeni kulia kwamba yo TV kinarukere sunanga kwera hauthi hakirena namba ya waidha kawaje nikoro hikia kanyamo baba yes ziko tukiukiria na rukinyitirira jabeno ito ya rurere ile anjao rusha kakitu Regina Gachuma rusha kakitu nani sana Yerusalimi koro anyona no ringo nitha Onoria naginya rire nego gweciria mwendo korokora ya munyuka na munyana jine itari koro gitumi no nyende origanire Madenge Alex chuma kitu nani indoraga mbica yaku iria waire amenyane wandigire aita maithori na kuwe andure ciakwa nĩ ithatũ mũgwanja ndĩkamarũa mwana Murang'a nĩmegũkinya Mbere wa Moi wa Monga Inema freestyle Kenya Kanyanga nani tukiwa tumesonga sana kilibudhini wa mitambo ya Moyo TV moja ya Samido tukisonga kama Medhio kuma adhiĩ maũndũ makwa mothe nĩ mahĩtanu aya ndagũthaitha mwendwa ndũkanjirithie nĩngũigua thoni ngĩkwĩra sorry aya ndagũthaitha mwendwa ndũkanjirithie nĩngũigua thoni ngĩkwĩra sorry I miss you sweetie honey sweetie oh I miss you sweetie honey sweetie oh Regina tuma kakitu mami Mere wa Moi wa Monga wewe ni kwevioria tukisonga sana umaĩte atũmũciĩ tũtiagaga rĩmwe nawe no wĩtĩrie na mathanwo marĩ kĩno kĩmwe matiagaga gũkomorania na mathanwo marĩ kĩno kĩmwe matiagaga gũkomorania I miss you, sweetie, honey, sweetie. Oh, I miss you, sweetie, honey, sweetie. Oh,
Madhenge Alex na kuona unasema I miss you. Unani miss nani baba? John Jig na kuona ndani ya mitambo mbele wa Mboi Monga. Kaikulirikani ngoko ni kwa Mboyo TV kinadokera tokoro wiki ya kanya mohau. Namba ni 07422 3346. Haya. Yo toto kiarireiria. Tore ithuere. Manene ire o kigira thoko. Mathano mari. Kena kimwe. Matiagaga gukomorania. Mathano mari. Kena kimwe. Matiagaga gukomorania. I miss you, sweetie, honey, sweetie. Oh, I miss you, sweetie. Oh, kitu moja inasema moja ya Samindo Mobi inakuja mama. Haya. Sogidite hoega. Kile mambo ina makere de madhi. Salimia watu wawili pita na wawili watatu. Nikikoroki kimatapara kwa Mboyo TV kinarokea retomero Mboi Monga. Okuo Samso hello. Haya. mwanake watu tumaga marua. Haya. Ndikuiona ndirenda kuona. Ukadumbira mbisa ya kumwanake. Ukanyira nirenda tuikaranie. Ndagutumira ndikeiwa wanja. Bakivi James na Simona. Joni Nemethio na Jimmy Wayunewe. Sami Morana Kenywa wathingiro. Wakwandikira niguo magukanie we. Wow. Wandikira ori. Agikanika. Kabisi. Unjiraga oiguaga mugithi wakwa. Ukanyira we ugathuka kiongo. Ukanyira muirĩtu ingi gwĩtĩkĩra. Uri ndũngĩkenda nawe inongĩ. Inagũtũmĩra ndikeiwa wanja we. Bakivi James na Simona Mbũrũ. Johnny Nemethio na Jimmy Wayunewe. Sami Morana Kenywa wathingiro. Imakwandĩkĩre nĩguo magũkanie we. Regina arauga atĩa? Regina arauga atĩrĩrĩ. Ako ndani sana. Gona kitu moja akauga gogoyo ikam through. Arenda rũrĩkũ kiti? Kiti. Ndaruga agucio kweli egwĩtĩtie rwa Samindo Mũmbi. Sawa. Yeah. Inagũtũmĩra ndikeiwa wanja we. Katambe. Bakivi James na Simona Mbũrũ. Johnny Morana Wayunewe. Bakivi James na Simona Mbũrũ. Makwandĩkĩre nĩguo magũkanie. Kanywa nani? Joe Mariga anasema katambe sana. Na waona ndani ya mitambo. Na akage kwera ndukarigane gukorwo giikia kindu hau. Tukinyitirire jamba ino ya rũrĩrĩ. Ande kuruta wĩra mũtheru. Namba ikiri 074228346. Ushaka kitu nani? Kuligana huko ni kwa Mboyo TV kinarukia neto. Tita huko kumagwa. Haya. Sami nino kaitare mokenu. Isi ndetani ndagumetheko. Isi tingano iria mwathekaga. Tuito twaya kuuka. Ndiroria tuito twiko. Naithukirera kumenyage. Urarera muthuri wa mundu. Nokarera baba watona. Haya. Baba watona. Yeah. John Chiga. Turere baba watona. Haya.
ingano icio muiguaga ciarware nindate muno ukiugaga nindanyuire baki uri mwanjũria ngucagia yake Haya. ndĩoria twĩtwitũ twĩkũ wanjĩni ũkĩrera gĩkũmenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ Kabisa. nokarera baba watwana Baba watwana. nokarera baba watwana Haya. Joe Mariga. Ni baba watwana. Etuhiĩte wega. inatondo naniĩ ndarĩoke ingĩgakinya gwĩtwo wajĩni Aya. nĩ ndũĩ marĩa mothe ngereire ngemire ithano nĩ imenyererwo nĩoria twĩtwitũ twĩkũ waũrũkĩrera gĩa kũmenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ nokarera baba watwana nokarera baba iria warĩ mũnini ũgĩthoma no aenereirio nĩ gathiaka ĩyo anda yakwa agĩcenjia raini atĩ anda yake agĩcenjia raini Peter Nice. agĩthama agĩthiĩ rũndwa Yeah. ĩndĩ tũthiĩtũ wake mũciĩ witũ arĩa makwĩrire ndĩ mũĩnju mamenye nĩwe ndarathimĩirwo Mayao. Niwe ndarathimĩirwo. Twende. ndainũkire gwitũ kĩrĩa-inĩ ũingĩthie mwena ngĩcoka mande ndacoka ndoririe Elija witũ kana mũthenya ũcio nĩakuonete ona nĩ hinya atĩ ndiagũire ĩtarwo mwatindĩte na mũcapĩrĩ na tondũ mwaikaraga kayore mũthenya ũcio mwathire umonya nĩ tũthiĩtũ wake mũciĩ witũ arĩa makwĩrire ndĩ mũĩnju mamenye nĩwe ndarathimĩirwo Ni wewe nilibarikiwa. Mary Wambui Monga. Asante wanjĩni kwa ndĩiga niĩ no ndĩgĩa mũndũ ĩkĩa hinya wanjĩni ndĩiga niĩ no ngagĩa mũndũ ĩkĩa hinya hinya rema niĩ ũthĩre mbeca ciakwa hinya warema niĩ ũthĩre mbeca ciakwa natumia nguvu baba. Haya. wanjĩni ndĩiga niĩ no ngũgĩa mũndũ ĩkĩa hinya wanjĩni ndĩiga niĩ no ndĩgĩa mũndũ ĩkĩa hinya hinya rema niĩ ũthĩre mbeca ciakwa hinya warema niĩ ũthĩre mbeca ciakwa mbeca ciarema ngũra ciakite no yakwa mbeca ciarema ngũra ciakite no yakwa ngarema mũnjikĩria kĩndũ ngaracie ngayarema mũnjikĩria kĩndũ ngaracie Haya. Samka Samwanya anasema top sana. Wambui wa Moga anakiuga Regina Gichamo Iwakau. Kitmoi naye anasema favorite wega wa Modo by John D. Asante sana. Vinaberberere Mboyo TV kinarukia deto. Nagogobwera ganikuwa. Nanomea nirie na ithuĩ. Yasara nĩciareire thĩna nĩonire wanjĩni ndeithia ndegwa ndeithia ndegwa ya kũhuru ja mbegũ ndeithia ndegwa ya kũhuru ja mbegũ oirũgĩra nĩ magana matatũ oirũgĩra nĩ magana matatũ ĩna no nginya wanjũ-inĩ wa mbere
nanonginya akeideo mbele. Kitmoi, umesikia hiyo? Nonginya ikareho mbere kabisa. Ng'ombe ciaku igua nĩ irenda mbegũ, mĩteng'erie kwĩ ng'ombe cia Wakĩoi iana njamu, oirũgĩra nĩ magana matatũ na nginya Wakĩi arĩho mbere, na no nginya Wakĩi ũrĩho mbere. Regina Gachuma kauga shama mutheri. Chama twende sana Aramea oria Naivasha, ng'ombe ciake aigua nĩ irenda mbegũ, ndeoaga oragia kwa Wakĩoi tondũ nĩoĩ ĩitioaga anoke iria kaingĩ riumaga gwake, anoke iria kaingĩ riumaga gwake. ikomi ya tatu na wewe iko lipa before. Hapana, enda na deni. Ng'ombe yaku mbegũ, mĩteng'erie kwenda gwa cia Wakĩoi iana njamu, oirũgĩra nĩ magana matatũ na no nginya Wakĩi ndĩho mbere, na no nginya Wakĩi ndĩho mbere. Gerard Muchai nasema rais wa Santa baba, na akakwera onawe hapo chini, rusha kitu. Haya, anasema moja ya kofilie Mami witũ nĩkĩekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩge, mũndũ mũgima arĩraga ta kĩana atũmbaga rĩrĩa areka ta kiugũ, atũmbaga rĩrĩa areka ta kiugũ. Aha, Jared Muchai kwenda kabisa. Iwatwĩrire mwathiĩ gũcera Mombasa ĩkũmuonia ũiye boti Jesus, gĩcoka gũka babaragia na moko na twakũrio gatwĩrage na Ngai, na twakũrio gatwĩrage na Ngai. Mami witũ nĩkĩekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege, mũndũ mũgima arĩraga ta kana atũmbaga rĩrĩa areka ta kiugũ, atũmbaga rĩrĩa areka ta kiugũ. Ati Jared Muchai anasema moja ya Vibes Cartel kwenda sana. Haya, kumbe neno huongea hivi, waboi hujanijua wewe. Wikitithirua tengerio nĩ andũ itũra anyitĩte kairĩtu kamũ, tigane Sami mũraya na Elija, ndanditũ nĩangĩotirwo na taĩri, ndanditũ nĩangĩotirwo na taĩri. Mami witũ nĩkĩekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege, mũndũ mũgima arĩraga ta kana atũmbaga rĩrĩa areka ta kiugũ, atũmbaga rĩrĩa areka ta kiugũ. Moja ya Fatso ikuze kukuja kaini nichezede Matthew wendo umaka kuraihu. Haya, tukiwa tumesonga kusonga, mũndũ arĩa wa mũcara nĩ ũrĩa arutĩte, ndũngĩthiĩ kũgetha kũrĩa ũiyo ũtahandire, na gũtuĩka thikũ ici tũrĩa nĩmenĩtwo tũingĩ, kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩa mwendwa ningĩ nĩ ũngĩ, kĩheo gĩkĩ nguĩte nĩ kĩa mwendwa ningĩ nĩ ũngĩ. haya, ona ingĩtukĩrĩrwo kwene njiguaga ĩtĩtie, ndiguaga kũrĩa kwene nĩ kũmicirio ciaku, ũgĩtuga itarĩ ndĩraigua kĩoya kanua gaku, na gataka njitĩra kaokeire rũtambi, na gataka njitĩra kaokeire rũtambi.
Regina anauliza M-Pesa is refusing. Do you have another name registered on that number? Ifati kuthomau John Mwangi. Regina wacha isome John Mwangi. Hello ma John Mwangi ni wewe. Kabisa na neno 0742283346. Kaikwira ayo naba. Iko na atumia na monyandi magĩkĩano tawe. Aya. Gĩkaigua ona mwa ũrĩ toro ĩnĩ mũthuri. Abure jikore mũthuri tingĩmĩũĩ wega. Nakũa no ana mũthuri nĩtathiĩte kothi. Nakũa no ana mũthuri nĩtathiĩte kothi. Jen Shicks wagwan manze. Peter Nice kaboom. Aya. Ona ingĩtukĩrĩra kwene njiguaga ĩtũthie. Ndiguaga kũrĩa kwene nĩ kũmicirio ciaku. Tũgĩtuga itarĩ ndĩraigua kĩgoya kanua gaku. Anagataka nyitĩra kahorokeire rũtambi. Anagataka nyitĩra kahorokeire rũtambi. Agakahorokera pio. Noma sana. Peter Nice. Iwa mbere gũcokerie ngatho nĩ kũnjiarĩra twana. Na gwĩtĩkĩra gũtuĩka nyina na mami wa baba. Ũguo nĩtũmaga ndĩigue ndĩ mũndũ gũkũ thĩ ĩno. Nĩgenaga tondũ nĩ watũmire nĩngetwo baba. Nĩgenaga tondũ nĩ watũmire nĩngetwo baba. Aya. Igwa gochika. Tuthiĩte wega mũno ikiwa ni climax. Tukielekea kumalizia. Aya. Udhoni wa Ndagwa I come through. A request ya Peter Nice. Yeah. Ũingagĩra cukari nĩ nyanuvia nginya maguta akũrĩa kabati-inĩ kuma na buto ĩrayo kĩnyarara nĩuonaga ana ta makerũro. Paũtĩirie iwendo mama nĩndũraga otanoga mwĩtũria ndĩkaba Ngai angĩatũheire iguku tangamĩra mũndũ agekuagĩra. Itha maguta mama itha sukari na no gũkorwo ranjereria gĩkuũ gĩtũmie ingĩ matũire maingĩirwo nĩ sukari na mĩrimũ ya ngoro. Favored Shiko Mwangi akisema nichezee moja ya wendo. Inakuja mama. Atetia rũrĩkũ? Eti akamweka wendo. Ucio araigua kĩwendo. Itha maguta mama itha sukari na no gũkorwo ranjereria gĩkuũ gĩtũmie ingĩ matũire maingĩirwo nĩ sukari na mĩrimũ ya ngoro. Wamboi inakuona sana. Peter Nice, Nairobi Metropolitan representing. Aya. Tũthiĩte na Peter Nice nĩ etiri Udhoni wa Ndagwa. Iwa mũmbeke kũririkania wenda kũgũgũ. Peter Nice, sikiza hiyo. Udhoni wa Ndagwa ũrĩa twĩrigĩte nawe. Wa mũmbeke kũririkania wenda kũgũgũ. Udhoni wa Ndagwa ũrĩa twĩrigĩte nawe. Haya. Mũndũ ũrĩa niĩ wangenirie aitarĩgĩte kuona ũrĩa rwetagwo nyaũndũ rwakuagwo na mũkwa. Mũndũ ũrĩa niĩ wangenirie aitarĩgĩte kuona ũrĩa rwetagwo nyaũndũ rwakuagwo na mũkwa. Haya. Awalala. Athuri a rika rĩa Wanjĩni na Kamande na Elija ataikia rũmwe gũtiũtainaga thenge. Athuri a rika rĩa Mũkua na Kamande na Irũngũ
ataikia rumwe tuthio tainaga thenge. John Mongai Mugithi iko sawa sana, naipenda. Peter Nice, good job Wazito. Haya, twende sana. Ina kandazi ya tene, ina gamerina kuna. Ina kandazi ya tene, ina gamerina kuna. Haya, nemerina kuna. Favored Shiko Mwangi. Sawa sawa. Uria ndiye wangenire itarigite kuona Oya eta onya undu wakuagwo na mikwa. Haya, tukimalizia Peter Nice kabisa sana. Otodhiete awega. Haya, twende sana. Kugwekore ni kwamba yo TV kinadukia deto na tukorwo tugikiria hanini, tukorwo tugikiuma rwimbo-ini ndagika imwe na korwo kihutukira ndumiriri ciaku mwiroreri wa Mboyo TV. Korwo tugikia ndumiriri guku kwa Mboyo TV, twerekereria na ruru wa uthoni wa ndaro gugwititwo ni Peter Nice na John Mongai akiuga wa Mugithi iko sawa, naipenda sana. Asante baba. Peter Nice akakuwa good job Wazito, asante sana. Favored Shiko Mwangi akakiuga ni sawa top sana. John Gig akiuga thakira kairetu gakwa rukinyire my daughter akiwa Eldoret wana watch sana. Kairetu gakwa giuke through. Yes, no nginya tuine kairetu gakwa waneneha. Goneta ukienda kuga kiundu kingi hau. Asa. Yes, yadina begulirikani timu rodi wa Mboyo TV guboni kwa Mboyo TV kinadukia deto. Mary Wamboi Munga akakiuga M-Pesa iko sawa. John Mwangi at Regina Gach. Gulirikani ya M-Pesa iko sawa ni hali ya dhikokoroge ikia na baine ya waithaka wa Jenny. Kuroki muikiria kanya mahoro ngetha kionetwa kunyuma na gafea kuinuka Nairobi. Tukumanaki. Sawa tugicokereria rwimbo kirikire karia muico tugiturikireirie uguo. Twende sana. Rusha kakitu. Tukimalizia Madhenge Alex rusha kakitu. Peter Nice rusha kakitu. Mbona ria ndigirire baiga nikurio ni thigari tatuire tutwa taoni. Ukaigwa na megikaya umenye na manditume na mburi nguru erio ati thitiaga tu. Kiti na kuona era ndi mugi ati ni yutereva kiriwa kuri na irua ria kugucia turera oro ugi ni wambagia ngari yakwa kirio bara na roni ningiataire uihe ningiatairo. Kiti rusha kakitu mama. Jen Chicks na kuona sara kirabu-ini kiria kwina bara niguo ndarethi ikundi iria ngari ya mathura karetiga karia nguku ngaikũrũkia na mweu ithage tũrarĩa kĩro mĩtĩ yake rĩ mũgũnda. Regina anasema M-Pesa sasa iko sawa, inafanya kazi vizuri. Haya, eraga ndi mugi ati ni njuyu tereva kirigwo kuri na irua ria kugucia turera koro ugi ni wambagia ngari yakwa kirio barai na rodi ningiataire uihe ningiatairwo ndatairwo ma hĩndĩ ya corona. Ni kabisa ngari ĩrĩa rona harĩa nĩmĩigĩrĩire maiga nĩkũrĩo nĩ thigari na tũirĩtu twa taũni oro ũgĩ nĩ wambagia ngari yakwa kĩrĩo bara na roni nĩngĩarĩire ũihe ndingĩatairwo. Haya, tukimalizia John Mongai akiuga akorwo ti gũkũ nĩkũ nĩma nĩkuo gũkũ. Haya, Idaniske Monio Kenya anasema
yake maiguru na atobire igothe tiganaine nekio ndigago ikikingiaga andu amwe atukuria andu mari gathina atukuria andu mari gathina otire mundu ambi wari special na gotire utari waje wake nimwiciragia uria bata kuria riangi ni munogagia riake akiri tigai kuya riake gitango haya motigato tage na nisikie mulio Kinyanjui inakuona sana ni gari nene weonaga uri nayo kana nyumba kona wina nene wewe kana ni mbia weonaga uri na nyingi kinyokona atari we mwenethi kinyokona atari we mwenethi gutire mundu ambi wari special na gutire utari waje wake nimwiciragia uria bata kuria riangi ni munogagia riake akiri ni mutunogagia tigai kuya riake gitango tigai ni matige pio unacheza wewe nani ati kuri mombirwo marina wathe wa mwiri niguo Ngai gocithagio nao nawe wombirwo na ciĩga ciothe cia mwĩrĩ gatũra wĩũraga gĩthũri gatũra wĩũraga gĩthũri gũtirĩ mũndũ ombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ waje wake nĩmwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩmũnogagia rĩake akiri tigai kuya riake gitango nĩmũtũnogagia kabisa songa ikiwa ni kipindi ya lala salama ati ukienda gutu gathina uri na thayo tawirute guikarania na andu ni wega kuhe yagando riake gitio enyia kaya gakwambararia enyia kaya gakwambararia gũtirĩ mũndũ wombiwa arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ waje wake nyamwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩmũnogagia rĩake akiri tigai kuya rĩake gĩtango kwenda sana hapana patia sisi gitango imeshika kushika ati niĩ wanjĩrindie ndaga mũndũ ũrĩa ndĩamũndũ wĩna mbeca icio nĩ ciaku njugaga mũndũ aikare na ngoma ciake na gũtirĩ mũndũ wĩtagĩria gũtirĩ mũndũ wĩtagĩria gũtirĩ mũndũ ombiwa arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ waje wake nĩmwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩmũnogagia rĩake akiri tigai kuya rĩake gĩtango watapatia sisi gitango ameshika kushika ikiwa ni kipindi ya lala salama kandĩka marũa maya menya karigĩi gĩkũrera yothome nĩ marakara tondũ ndigĩkenda kuona kiuma na njĩra kana ngoro yaku ĩkuire ũrĩ wa karigĩ tondũ ndigĩkenda kuona kiuma na njĩra kana ngoro yaku ĩkuire ũrĩ wa karigĩ mama Mary Keshi anasema tuwetereire kade Matthew Toy Junction kariku ndane nanauga ni kariku tuthiĩte wega ciomothe ũnjĩkĩte reke maigane tondũ kwerirwo ya kũra ndĩrĩ mũhĩti mũthako ũcio waku ngwĩre no ta maũa thutha makũrirũka makeoera mũthako ũcio waku ngwĩre no ta maũa thutha wa kũrirũka makeoera mama Boyo TV kĩnandũ kĩa ndeto aya
Choke malizia maria mothe ujikite reke maigane tondu kwerirwo ya kura ndiri mwiti uthako ucio waku kwire no ta maũa thutha wa kũrirũka makeoera uthako ucio waku kwire no ta maũa thutha wa kũrirũka makeoera mama. Twende sana Mary wa boy ongana kuana sana ndani ya mitambo ya Mboyo TV. Oragira andu anyothe mari guthira arikia guthira nayo kaigwa ri mukuo. Oragira andu anyothe mari guthira yidie kaigwa ri mukuo mama. Haya tukimalizia tuditaweka huko kwa Mboyo TV kila kiende to na Kina imurata tigora andu kaiwe urukora itwatigana mwiri tigora urata tigora ikaienda no turionana kaienda no turionana ringi twatigana mwiri tigora urata tigora itwatigana mwiri tigora imurata tigora kaienda no turionana kaienda no turionana twatigana mwiri tigora urata tigora. Haya na direct kintu akoro tukirikiriria munya moyo tugitaga mugithi wa one man wa muthenya wa umuthi kana japeno ikoro gitugeithia ne kirithiria andu eri atatu kirithi mathi njega na mwaka mweru ukiihwirwo ni irathimo wa ithaka. Yes. No watutwara gututwara. Thank you. Ndona andu marutire mekirite twara faguku. Na ndenda gukorwo ukihitukana eri atatu. Ndenda kuhitukana eri he mundu witagwo Anna Wambou. Arajira attuned Mary baby ako tuned mother ako Dani sana. Karaja anake arajira etheini muno he mundu witagwo Frida Kamau, Nancy Mwangi, Purity wengi sana. Marajira me tuned ndaina wega muno tikwenda gwakwo nani. Ni Ngai waheire kiheo kiu kabisa. Mwe mundu retwo Magi. Haitwo Magi Kimemia. Ucio ni my wife. Magi Kimemia atari make chana. Heogi uretwo kiongozi. Haya Magi Ela onake
Arahura tha ici ni tukwaria. Wewe ambaye unapiga simu tuko mitamboni na Chongea baadaye ni ndakena muno. Ni undu muno ni undu wa support ya ucio ndauga mutumia wakwa na mutumia wa brother yakwa. Mutumia wa brother yakwa nta mutumia wao. Ni ta waku. Ndahota guthi kuhurwo haro itarenda. Tugakicenjia gatiba wiro ni ugarurire. Ndahota guthi kumenderwo tutiye gutume hau. Ndona Regina akiuga atiriri. Yes. Kaigwa kaitwarikia. Oi Regina. Gai. Ukwenda kari gutwarikia. Sisi iko mariza. No tukimuria atiriri agitwire karia tukumira nako tumumirie na kamwe. Regina ikiria kari kosti kari urenda ngumirire nako. Na ngwendaga atiriri ukorwo kigeithia mundu mwe kaneri ari gukorwo kiendithiria thiguku njega ya kirithimathi. Ni ngwenda kugeithia my mom. Tagwo Jane. Ujiarite. Ni utumite ngoro hau ndi. Ngethie brother ciakwa ciothe ithu turi ingi muno by the way. Kabisa. Wa Jane turi ingi muno. Haria hothe Paulo Kamwana Elijah Johnny Ngai amurathime muno ni support iria mu supportete nginya ngakinya hau ndi. Tinya wakwa no ni hinya wa mahoya. Kabisa. Nĩngwenda kũmawish Merry Christmas njega. Na korwo kũrĩ ona corona rĩu ti ta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no warĩ mũbango wa Ngai. Warĩ mũbango wa Ngai. Warĩ mũbango wa Ngai. Nĩngwenda gũcokeria mũkua ngatho mũno. Regina ndĩmũcokerie ngatho nyingĩ. Nĩguo Andũ a bundi mũthama ndĩmũcokerie ngatho. Ndĩna andũ aingĩ mũno ingĩcokeria Mary Kesh, Kate nĩ ũndũ wa gũshare. Kabisa. Nĩ ũndũ ũguo mwashare na ũguo mwani watch. Ngai mũrathime mũno. Kabisa sana. Yes. Na wonekaga ku? Niĩ nyonekaga Kamuru handũ hetagwo Cyprus. Kamuru kwa andũ arĩa mahana ũũ Waitanga. Nĩ gwachochanga. Tũthuri tũrĩa twethete tũindo twatu. Tũthuri tũrĩa twethete indo tene. Kabisa sana. Ya no nyende kugeithania hau by the way ngeithie my boss muno na manager wakwa. Kabisa. Yes. Na njoke sorry. Hena andũ itanageithia Charina. Kirabu gĩkĩ Umoja arĩa Umoja 1. Ngai. Hau niho ndauma tha ici. Mugire mutingitiga. Nyuma hau nĩguo nyoe gakari gagũka nako. Nyuma hau nĩguo nyoe gakari twacemania na andũ hau. Abidi mageithie ngeithie Frida Kamau ngeithie mwarĩ wa Mwangi. Ti andũ ingĩ mũno my sister. Aya. Regina ni atorerenda turikie na kariko. Ni atuma message. Regina arauga atiriri. Tukorwo tukirikia kamera igurite ndumiriri yake ri. Ngoro ngigithoma igire ithatu haha mathenge Alex gakiuga tuthie wega pio tukorwo tukiumira wega mitambo-ini pio na gacoka gakiona Regina akiuga gwitu ni mucatha niguo aragikorwo agikiuga tukorwo tukiuthie tumirite wega mitambo-ini ya Mbuyu TV gakwira mwiroreri wa Mbuyu TV ndugaikorwo ugithie haraya ni amu thutha wa ithuĩ kumira ciihanda thinacara cia hwaini niguo kinyitanira na Boni Monga agikorwo agigutamburukiria na akarikorwo agikumumerekia tabarira tugitakania kahogi kanini kage guteithia thutha wa hau jamba cia WCW kana Woman Crush Wednesday cikorwo cigikiingira mitambo-ini thaikorwo igikirikiria tabarira cia muthenya wa umuthenya kwira mwiroreri wa Mbuyu TV ndugakorwo githi haraya nie tuma nawe gagituoka mauwa mwagitucamania haha ciakorwo cikihanda thaa imwe ngorwo gigutamburukiria mohoro maya ma Mbuyu TV hwaini nie kakikwira kwa heri sana tuwe tunatokea ndani ya mitambo haya ile baroro ni taivuku aitu ni mombi Ritu doi de monini doi koreire nako Utire thogora itangiria ndikone ringi Andũ maigaga karĩ gatene na niĩ ngaigaga wa tene Ũi mombi nĩ worire Gĩthũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo vaconi Nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ Ũndũ rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ Mombi punguza hiyo fobe Haya Paragĩria ũgĩcoracora gathĩ maitho maiyũrĩte thoni Andara maitho maku thĩinĩ ndonaga bica Na rĩu ndũmenyaga rũkĩera kana rũkĩaceka Ũi mombi nĩworire Gĩthũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo vaconi Nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ Tondũ rĩu akĩmenyuire ũgĩkĩra baba witũ
nire ndariganĩrwo rĩrĩa ndakwaragĩria ũgĩcoracoraga thĩ maitho maiyũrĩte thoni na narora maitho maku thĩinĩ ndonaga future rĩu ndũmenyaga rũkĩara na rũkĩgacĩka ũiĩ ũyũ mũmbi nĩ worire gĩthũkio thaka wa kĩmerera nĩ kiugo baconi emisaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ tondũ rĩu akĩmenyire ũgĩkĩra baba witũ tondũ rĩu akĩmenyire ũgĩkĩra baba witũ. Tukitokea ndani ya mitambo tuma kitu kwa 07422883 46 rushia jaba ya rudi kwa kitu worire haya inari koronda kuona ringi jiganire imuthako ũrĩa ombĩtwo mwana witũ kabisa igĩtuamba-inĩ kĩa mũcatha mĩaka mĩingĩ mĩthiru ĩyo mwendo wa kwarĩragĩra gatindaga ngĩinaga nyikarĩire kaiga ĩmbũragĩre ngita yakwa ũi mwendo wa Susana nĩndakũrutire kwanyu Ziragia nĩngakuona na maitho ndendago tuĩke wakwa mbere tuĩke wakwa ngakuona na Mboyo TV Kenado kĩa ndeto. Teire manene ni na ngona maingi Nĩgĩtũmire we wage kũnyenda nĩthĩkakana kwĩ mahĩtia ndakũhĩtĩirie Muka wa Kĩmani nĩndoya moko igũrũ onoke nunga gũkũrũ nĩ wandunya karo Njokeria ĩyo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro Ndarĩkia kwao na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega ĩna gakena